Gatho cia mwanya kuri we mwiroreri muthenya wa umuthi twi guku mucii munene wa Blue Springs Hotel kuria tukiri na igongona ria the chief himself Gathemba the tea master na tugicemania hihi na aruna ake aria makirutithagia wira nao na riu tukiri haha na mzima turenda hihi tukorwo tukiaraniria nake akorwo agitwerethera hihi muthenya wa umuthi matanya make ni mariku no thengia ya uguo reke ngorwo nginyita muruna wakwa ugeni tukorwo tugithii na mbere. Yes, thank you muno Nelly Digital na otogo waigwa mwiroreri witu muthenya wa umuthi tukiri na the one and only mzima tumuiguite miaka mingi muno na ni njorua yako thikuria Kameme TV Kameme FM na nikio twenda kwaraniria nake ni tondu ni umwe waria magikoragwo makuhiriirie Chef Gathemba na itanathie mbere muno Nelly reke mzima ambia tugeithie. Yes, yukia irugeithi. Thank you Nelly Digital. Good job you're doing. Yes. Na muendelee hivyo. Asante. So muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno. Chef Gathemba the tea master de muruna wake kuria gwa Kameme kayuka muingi turutithanagia wira hamwe na hindi ria baby tea atakire kuo ni ngoragwo ndi standing kana swing presenter kuo nituingiraga nake na muthenya wa umuthi ni muthenya munene muno kwi tea master arakungwira miaka 15 kuma ambiriria kwegeka andu 15 years in comedy. It's a big step na nikio twi guku tukungwire hamwe nake no ndu wangenia ni ati ni akuruguria kindu kiretwo comedy club kuguo andu othe mena taranda cia kwegekana aya ni upcoming comedians mena mweke muthenya wa umuthi kuingira thiini wa Chef Gathemba tea master comedy club na ria korwo agika kindu gitagwo nurturing kana gukorwo agiteithiriria andu aria makiri na taranda teo kwambatira kuguo ni muthenya munene tukamwendera uhotani na we hau ona we thiini wa kothi yo ya kwegekana ya radio wakorwo na mwihoko ati nima andu ni matwendete na muthenya wa umuthi tukiri haha ni undu wa Chef Gathemba the tea master ni umukajeta mzima attention maisha no maya utire mage wa maitu. Yes. Mzima mundu gwitwo Chef arakorirwo agibanga igongona riri riake na kahinda kanini muno tondu na twakorirwo tugikiona maybe 2 weeks ago Nelly na ni turona mwiyumiritie na njira nene muno hihi niki kiratumire igongona riri tondu ona ritajitie ni turona ni already ni successful. Number 1 ni mashabiki ya Kameme. Gutire shabiki ukoragwo we number 1 ta shabiki wa Kameme akoragwo tayari kunyitirira mundu wothe wa Kameme na shabiki wa Kameme ndimwitaga shabiki ndimwitaga muruna murata wito koguo niwe tukoretwo tukimemerekeria na riria twamwira kwina unduri ni yumagiria. In fact murata wa Kameme kana shabiki wa Kameme ona ngiuga wina igongona rucio andu no muhaka moke tukanyitanirira na tugakena muno ni mashabiki aitu aria mambiriirie guthikiriria Kameme ona tutaingirite na aria marathie na mbere kunyitirira team brand Kameme team Shanjamuka kina Baby Tea kina Chef Gathemba. It's a big mileage today. Yes. Hino twende tumenyithie matanya maku thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi ni mariku? Matanya makwa otore rakiona ndona andu aingi no marathie na mbere kwiyumiria ndina mwihoko ati ni tuguka tukungwire Chef utiri kindu gia bata ta hindi iri uraigua your colleague kana muruna murutaga nake wira ni athii kinya ringi na Ngai amwambararia gikiro kingi hena andu mokite kambuni cia kumunyitirira kuguo ni muthenya munene ndiratanya ugukorwo ukimugemera muturire-ini wake na kiambia nginyagia comedy club iyo ngehoka maundu make riu ona ni mekugacira makiria guoka riu ni ona gugiceragira nginya county ingi akarora taranda iria cirakiyukiriria mwena ucio wa kwegekana na kuri shabiki wa online Ngai akurathime tondu nawe ni ndirona uri oguko. So God bless you for the support. Yes. Okay, gukorwo we muruna wa Chef gwa kahinda ka miaka yo 10 niki hihi ungiuga ati nikio gitumite Chef Gathemba akorwo agikungwira miaka 10? Wow. Chef of course akoretwo thiini wa shows tiganite ni ambiriirie show yo tuko ni njui no mukumu interview ne gutariria na breakthrough yake yoka mena Baby Tea mid morning na ni show irathikiririo na njira nene muno maundu ma tea andu kuheanaga cai okay ta wega muno koguo muthenya wa umuthi ni muthenya ni tukuga ni milestone tikwaria maundu maingi tukuga atiriri ni muthenya wa Chef na
gukungwira gwake ni arabatara gukungwira tondu thaa ici cai niguo wi iguru riu ndakwira gutire kindu kingi kira trend tiga cai tiga Tea Master koguo ni ihinda riake ria gukungwira tondu Ngai ni amuhete favor na hau akiriri ta team Kameme ta Aruna ake aria turutithanitie nake wira we deserve to celebrate him ni wega tugakenanagira riria andu mathie na mbere magacira taranda ya mundu yathie gikiro kingi koguo ni kuma ngoro gitina ni ndi mundu mukenu muno koguo nikio tuoka gukungwira muthenya wa umuthi yes. Hihi tukiingira mwena wa nyimbo ni tuonete aini ni makoretwo magithie na wega muno thiini hihi wa nyimbo cia mugithi ni tuonete ni kuri na ciana cireyukiriria ni tuonete yuthi iraina hihi igoka ikaina ta aini aria magikoretwo makiina nyimbo cia hau gatene kwi airetu marakorwo makiina ta Heze Ndung'u hihi inyue njira ta aini ta celebrities hihi murakorwo mukiyukia undu uyu na njira iriku kana mataro manyu kurio ni mariku koguo ndare airetu aria maraingira thiini wa rwimbo kigoco kana muthungutho ciothe muthungutho kwi aria maraingira marenda hihi okorwo ni tawe presenter ni marenda gwika tawe makayukia njira ya mundu fulani mataro mao maku kurio ni mariku kiria ingiuga ni kweheria guoya niguo tumite andu aingi na makiria airetu makorwo manotete handu magitigira society igwika ni ndari mumemerekia wa mbere wa mithako na ruthiumi rwa Gikuyu na ni ndeheririe guoya no Ngai ningi agiteithia ngiona ceceni ya Kameme ikihe platform koguo platform ciekuo andu aingi no mende kuhe ladies platforms no airetu matige guoya tani ngiina muthungutho andu meciragia muiretu no muhaka aine kigoco nigetha atike ni riu muthungutho ucio wa maitu ndirona muringa haria ni ukureire kiria muthungutho ucio ka ni utumite njikare ni mundu wi sawa na ngagikenera Ngai na makiria ndiriganagirwo kuga shabiki witu nake agatuiyukia riu society ni rathie iyukitie airetu aria maraina koguo guoya ungiheria guoya ri ona ungithie handu kwirwo ati he favors urenda ati uhuthike kimwiri ati nigetha mundu akuhe bia kana kiri utari na guoya weheretie guoya ndungitikira no wina guoya wahota kwambiriria ni urathie shortcut koguo airetu matige shortcut tondu society ni itikirikite thaa ici uhoro wa airetu kuina uhoro wa careers cia airetu ni ciraiyukio na njira nene muno the living example na ngeige aria makunukite koguo kindu gia bata ni kwaga guoya na gwituma na guthie na mbere kwihoka Ngai tondu gutire kindu kiega Nelly Media uguo taru muraruta wira uyu muthie mwethete kinyagia sponsors moke muthie muthondekete mang'otore wa maitu no anyita mwagite guoya koguo muiretu o wothe angeheria guoya bata nduraia na ndurakiuna watho ni kuruta urarutithia wira hakiri ciaku ndiraririkana Martha Karua of course is my mentor no Wangari Maathai mutigaire he kaundu augire atiriri ni akenaga riria arathie handu na akehoka niguo muturire ugaikara wa ithuĩ riu aria twikuo ati ni turiroragwo neck up kiria ura present neck up mundu agatiga gukorora ungithungutha the he andu magithunguthaga magathondeka karia na njira iyo no riu ri aria ingi mutwiho ri okorwo ndukiri na taranda iyo ya kuinia na guku uguo ri neck up kiria ungi present on the table niki kiu so Wangari Maathai inspired me na ciugo icio ati neck up what can you offer neck up ukiareria mundu githie kwendia brand so we have had thaici Kamala Harris gore America ni urona we headed for kuona nginyagia mutumia president na maundu ta macio koguo ni kwaga guoya niguo ingiuga na guthie na mbere gwituma na kuhoya Ngai na gwitikia Ngai nigetha ona ciana iria ciguciarwo the daughters and what tukuha mahe hinya wa kwaga guoya viva viva tukirikireria ri hihi ta muciari ni gukoretwo na mitino miingi ya miaki iria irakorwo ikihanika mathukuru-ini hihi mawoni maku kuri thukuru cia boarding schools ni mariku kana message yaku kuri hihi ruhonge rwa thirikari rwa githomo ni ritu gwiciria bururi uyu wa Kenya tukoretwo turi andu agweterera thina umire tugeterera mwaki umire tukambiriria kindu gitagwo na githungu blame game ukona ni twambia kuria niki gutarari na fire extinguishers niki ndomu yo tarathondeketwo uria kwagiriire ningiuga riri maabitha a ministry ya githomo acio nio mabatie gukinyukia ikinya ria
ku inspect dormitories magathie magathorima ino ni cukuru haya uria tugite fire extinguishers ciekuo escape stairs ciekuo haya mirango ino ya kiria ya kurira iho koguo acio mangihota gukorwo ati ungumania ndukumatongoria ni megutigirira ati ona he cukuru marikajaga makauga cukuru ino ni twarugamia uhoro wa boarding okorwo mutigobuata mitaratara iyo iria ikihetukitio ni ministry ya githomo koguo thina ni ministry ya githomo gukorwo ikiaga ku inspect dormitories icio tondu riu nona uguo kwahorera God forbid but ona nginya accidents ona minister wa maundu ma transport ariaria hiria kwagia na accident kana kindu kiuru koguo reke twikage maundu mbere tukeka atiriri tuka prevent kaundu kuhanika mutino ucio tungikorwo ati ni tukuurigiriria ri undu ucio ni wa bata koguo my call kana ritana riakwa ni kuri ministry ya githomo igakoragwo igithurima dormitories uigiririku wacio kana ni cikinyanire kuringana na mawatho maria makihetukitio ma uhoro wa kwigitira hindi ya mitino. Yes. Wow. Kiuri kia mwisho gwiciria Nelly, mzima nitukuonaga wanakorwo ringi na haro nyingi guku online. Niki gitumaga uthii na mbere kana niki gigupushaga na oho ri haha ri na content creators aingi muno. Most of them they are professional journalists. Matikinyite gwa kameme inoro ungienda twiki ate kana ni utwiragira ta content creators. Na ngakena muno. Na ngauga mwina bahati nene tondu just 10 years ago join media tutirari no horo wa YouTube na online media koguo online media ni rahe journalists opportunities ya self employment na nikio urona ona ithuĩ tũrĩ o media ini mainstream no rekora no tureka maundu social media so keep up na kaundu kangi ka haro cia social media kindu ndauga ni nditaga lioness tondu ndire guoya ni ndanahurwo bara atianga ndi munoru anga hana gada yako ina kilo cigana ndirigwa atiriri wa maitu tuga neck up utangirora kiria ndiraheana neck up no gakorwo gigacunje kando tondu ndathie migithi ukoraga ni aihura andu ni makirima andu ni moka ndamainira mitambo-ini ukona ndina following nene kuria Facebook following nene kuria radio koguo gutiagaga riri andu acio no kiria njikaga ni kwaga guoya ni gu focus kiria urenda no na gu focus ungimenya mahurira mwiri wakwa ni andu iganona mena opinion yao toko marenda ngorwo hiana mundu fulani taringi ngeina uguo maisha no maya taringi ngorwo ngibeli dance ta Shakira no ograo mambo ni tofauti mzima ni uyu na mzima ni itikitie na ndari na guoya ne gwiturira uguo ahana eguthie na mbere kuina uguo ahana gutangatha uguo ahana tondu no Ngai tu njiguireire tha ngakorwo ndi ha koguo mundu wothe wina bara cia social media ukaga guoya na ui hari uthiete ri ndungigwa yes tukirikiriria ri umuthi ni muthenya wa gwikenera turenda hihi tukiine rwimbo ithambio na ihako maguta tukirikiriria andu othe sasa aya wekoma edia tuthie sherehe wekoma edia tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya tuthie tugakene maisha no maya gomisete muno maedia ngoro meciria-inĩ makwa nowe tu njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maisha no maya nyondo icio ithambio na maguta tũthiĩ tũgakene maisha no maya ningĩ inĩte ingĩ nyingĩ ta mũbĩa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wewe wakwa nĩndĩretha sponsor njethera sponsor ndiramoriria atiriri arume kai mwendaga atia arume kai mwendaga ke arume angikorwo ndio thoko. God bless Nelly Media and all the media here and all the very best. Keep representing. Thank you sana. Ndio bwana githugu hani muno thank you sana muno wa maitu. Sawa. God bless you. Thank you. Aya muthenya wa umuthi tugukiaranagiria na the one and only mzima na tukiri guko Blue Springs Hotel kuria turathi na mbere na igongona ria gathemba. See you next time. Until next time. Bye bye. Good job guys. Thank you. Oh my. We can take a photo. Yeah.